Thutha wa atwarithia a nduthi gũkorwo magĩtharĩkĩra na gũcina ngari rĩrĩa mũtino wahanĩka, rĩu ngwatanĩro ya ene ngari kĩũmbe na cia mũingĩ rwa MOA nĩrĩo yumĩrĩtie na gũkũmithia ciĩko ici. Makĩarĩria andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ Nairobi, nĩmaugĩte ciĩko ici nĩ iracũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ene ngari na ũkui wa mũingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ wa ciĩko iria ikoretwo ikĩhanĩka barabara-inĩ citũ. Ta mweri ũmwe mũthiru kana wiki ta ithatũ thiru nĩ gũkoretwo na ũcini wa ngari nĩ andũ a bodaboda kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Kwagĩa accident, andũ a bodaboda makanyitana magacina ngari. Koguo twĩ haha kũregana na ciĩko icio tondũ nĩ ciĩko irathiĩ na mũgarũ na watho ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ. Oho nĩ morotete honge ngũrani cia ũgitĩri na ũkui wa mũingĩ kuona citiĩyumĩrĩtie gũkũmithia kana kuoera ikinya arĩa maratabania ciĩko ici. It has happened. We have not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning these criminal acts. And even the IG, who is leading the law enforcers, has not come out not only condemning the criminal act, but also we have not seen all those who have been involved in setting ablaze our vehicles arrested and arraigned in court. Mamwe ma mendekithia ma rũhonge rũrũ nĩ kĩhoto kĩa arĩa merĩga gũcinĩrwo ngari gũkinyĩrwo, borithi na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gwĩka ũthuthuria wa naihenya, na thirikari gũthũrima rũhonge rwa ũkui wa nduthi. Ona kũrĩ o ũguo nĩ mendekithĩtie wĩiguithanio harĩ honge ciothe cia ũkui, makiuga mũtino ndwagĩrĩirwo nĩ gũcũgĩra ngũĩ rĩrĩa wahanĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garũya.